Mimi naambia hawa Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ithatũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mũnini wa president abĩkĩte thabarĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Embu na Meru. Icera rĩa Gachagua rĩrĩa rĩũkĩte rĩrĩa obanĩirwo nĩ ambunge arĩa marongania thaini cia kũmũhagũra, Rigathi arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩcigo-inĩ kĩa Mwea, acorete mbica ya mũndũ ũtarauna kona ũmũthĩ akĩerekeria ndũmĩrĩri yake kũrĩ president kĩng'ang'a-inĩ. Niĩ ndathurirwo nĩ andũ a Kenya, niĩ president wa wathurire. Niĩ na president wathurirwo tigiti ũyũ, na inyuĩ mwathurire president William Ruto tondũ Rigathi wa Gachagua arĩ hau. Okorwo Rigathi wa Gachagua ndarĩ hau mũtingĩamũthurire. Rĩhoroma. Rigathi oho akĩoneka kumbũrania ndarĩ na itanya o rĩothe rĩa kũgarũra matua ma president ma gwetha mũnini ũngĩ wake kũngĩkinya hau gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mĩario ĩno ĩgĩũka thikũ ĩmwe kuma gĩkundi kĩa atumia ateti kĩa G7 kĩendekithia gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ ũkorwo arĩ mwagĩrĩru kũiyũkia ithenya rĩu 2027. Na njugi atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenderio guoya, na ona ningĩheo ndigĩgũra. Maranjĩraga atĩ manyererie guoya atĩ risaini. No mwĩtĩkĩre? Niĩ ndaheirwo wĩra nĩ andũ a Kenya. Ndaheirwo wĩra nĩ andũ a kĩ? Mũndũ ũraigua nĩhĩtĩtie oke athitange kũrĩ andũ arĩa maheire kura. Nĩguo. Inyuĩ kwĩ mahĩtia mwĩnjĩkĩte? Kũmwagĩrĩria nĩ mahĩtia? Kuga andũ aitũ matige kũbutwo mawĩra nĩ mahĩtia? Ambunge arĩa marĩ kambĩ-inĩ ya Rigathi na arĩa mauma hamwe maugĩte ona gũtuĩka kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge kuma gĩcigo gĩkĩ marahurutĩra kũhagũrwo gwa Gachagua, o matikamũtirika ona magucĩrĩrio na mahaki. Agĩaga thĩna na mũtumia nĩ kũingata ũingataga, githĩ mũtikaraga thĩ mũkarĩrĩria. Koguo tũrenda kũhoya mũnene witũ angĩkũhe kaũndũ maikare thĩ na Rigiji marĩrĩrie. Hero ithuothe Gĩkũyũ twĩ thutha wa Rigiji. Sisi mambo ya Waigũrũ hatutaki yenye analeta hapa. Kwĩ andũ marahetwo tũnyamũ tũnini magathiĩ kuga atĩ kĩrĩma nĩ kĩgayũkanu, no niĩ gũkũ ũrĩa ndona kĩrĩma kĩ sawa na inyuĩ mwĩ thutha wa Rigiji. Kũhagũrwo kwa mũnini wa president kũrĩa rĩu kuoete mwerekera mwerũ wa gũkuruhanio kwa athiriti ake na kũbanga mĩrũrũngano ya Gen Z nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa president na mũnini wake mathiĩte na mbere kũraihanĩrĩria, kuona DCI nĩndekithĩtie arĩa magwetanĩtio na njama ĩyo mahingũrĩrwo thitango. Kiumia gĩũkĩte maitho mothe makerekerio mbunge-inĩ kuona kana kerĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgatemanio. Rigathi akuruhanĩtio na kũhunjia ũteti wa icigo, kwagĩra thirikari gĩtĩo gwata kũrekereria maũndũ macirĩre ndudu-inĩ ya maminista kũrĩ mũingĩ ona honge itabatie kĩwatho wa thiri cia thirikari ona gũkuruhanio na mĩrũrũngano ya Gen Z. Ndereti ĩno yũkĩte rĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte wabici yake ĩna ũira wa athagania a mĩrũrũngano ya mweri wa gatandatũ gũtetia watho wa kĩgĩna mwaka-inĩ ũyũ. Walitaka wapiganishe mimi na Kindiki, wapiganishe Kindiki na Ndende, wapiganishe na Waigũrũ. Sisi hapana wajinga, sisi ni watu werevu. Hii maneno tuliona wakati ya Rais Moi ya kupiganisha watu, hii ni mambo tumezoea, lakini tumechanuka. Mwanini wake mũtongoria wake makia DAP Eugene Wamalwa augĩte nĩ makarũgama na Gachagua wona mũmbunge wa Kimilili Didmas Baraza atwara yendekithia rĩa kũmũhagũra mbunge-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Hata kama umekuwa rafiki yangu